but they focused also on health. So a project like this, I think, is so significant because it is going to be a channel through which many of those who are unwell will be paid attention to, and they will be able to assume the fullness of their life. So mine is to say really very, very, very sincere thanks for the generosity of our friend from Japan. And I hope that it becomes also a kind of lesson where we are being told, you know, whatever you can do to any one of these little ones, you have done it to me, the Lord told us. So I think this, for me, it just says, if somebody, a place like Japan can come all the way and really and strengthen us, how much more we should also be close to those who are really in need and so on. So mine is just to say I feel very encouraged. Of course, this I think was already there before I came in this side and so on. And we hope that those who are going to take over, they will be able to move on. They will not remain just there, but they can go even a step further for the benefit of the people we are going to serve. Kardinali, kanisa la Katoliki limekuwa katika mstari wa mbele katika kufanikisha huduma za afya humu nchini. Yes. Je, ushirikiano huu wenu na serikali ya Japan unamaanisha nini kama kanisa? Well, for me, because to be honest, I think I was not directly, but then the sisters and so on who are there, that is like a seed that was being planted, okay? And a thing like this is memorable. You know, I don't think there's going to come a time that will be forgotten. That a dispensary like this is something that was manifestation of the generosity of our dear friends from Japan. Maybe are there any other plans maybe to look or seek for more funds to inject into this? Well, as I say, for me this is maybe the first time I'm getting in touch and so on. But also from what he has been able to share to us, well, we'll see where we can be able to meet and we talk and see what is possible then. Because, I mean, I could not talk about it before because I did not know the ambassador. But now that I've known him, where? Tutaonana. Maybe unaweza kuongelesha kwa lugha yetu ya... No, lugha ya Kiswahili yangu ni kusema tumekuja hapa kwa sababu hii dispensary itapeanwa kirasmi na marafiki wetu wa Japan wakiongozwa na ambassador wa Japan. Na nimesema ati wakati kama huu ni wakati unakumbushwa. Hii ni kitu sio mpya kabisa kwa sababu dispensary ilikuweko. Na tunajua wale ambao walipanda mbegu ya imani na kadhalika walileta mambo matatu. Walileta mambo ya imani, wakaleta mambo ya masomo na hii ya afya. And kwa hivyo wakati tunaona kitu kama hiki ni kuambiwa tunaambiwa. Kupewa, yes, tumepewa, lakini ufika wakati ambapo hata sisi tunaweza kuwa channel au njia ambayo inatumika ya kusaidia watu wale wengine katika mambo kama hii ya afya and so on. Yes. Labda wito wako kwa zile shirika zingine ambazo zina uwezo wa kuweka pesa kwa project kama hizi, shinikizo lako ni gani ama ni lipi? No, unajua kama hii hata sikuwa ninajua hapo mbeleni, nilijua tu wakati tuliambiwa hii kitu inatakiwa sasa kupeana. Kwa hivyo ndio ninasema wakati sasa tumejuana, okay, tunaangalia tuone nini kingine kinaweza kutendwa na kufanywa kwa wema wa watu wa hapa katika jimbo au katika Kenya na kadhalika. Asante.
Thengio muno studio ni mwakeigwa ni twakorwo twaraniria na murugamiriri wa kanitha wa Gatoreki guku bururi-ini niwe Cardinal John Njue na ni agikorwo agitutariria ni uria project ino kana ruhonge ruru rweru rurarugurio muthenya wa muthi ari giko kia goro na kia bata na giko kiega na giatha kuri aikari a gicigo giki na ni twakorwo twaraniria na ambassador wa Japan na agikorwo agitwira ruhonge ruru ruhinguritwo kumana na unyitaniri mwega kana wiguano mwega gatagati ga bururi wa Kenya na thirikari ya Japan na ni tugithie na mbere tugikumenyithagia maria marathie na mbere na kwiyumiria tukiririkana ati mutongoria wa bururi ni erigirirwo gukorwo agikinyia thiini wa giikaro giki na ngucokeria mwaro mwena wa studio Michael Jenga na ngwire ni tugukorwo tugikumenyithia ona mohoro-ini maitu ma thaa 7 ni tugukorwo tugikumenyithia kana president uria turakorwo tugitanya ihinda-ini riri ni egukorwo agikinyite hanini mundu witwo anihitana bakurekereria wambe uthie ni ndona muthuriti Archbishop Cardinal Njue ni ndona ona ambassador wa Japan no hari kindu kimwe itari drona kana andu itari drona atongoria akuma mwena ucio meko ni mekinyitie meha Goria gicigo giki ni twakorwo twaraniria nao na ngucokie o hanini tu ni twakorwo twaraniria na mubunge wa gicigo giki na o ndagika imwe tu akorwo agitutariria hihi motungata ma urigitani thiini wa gicigo giki kia ubunge marugameire ha atwire tu kwa kuhe. Thank you very much Inoro TV na muthenya wa muthitio na gikeno nyambe njere andu a Gatundu North guku maundu ni haha Mathia St Francis Mangu meyumirie to turatanya president witu turi akenu ni tondu wa uteithio ria tuhetwo thibitari ino ya St Francis dispensary na ni thibitari koretwo igiteithia andu aingi muno aige aitu tuciarirwo haha me included na ni gukuonia ati guku thiini wa Gatundu North ni thibitari ya bata muno na thibitari ria imwe turi nene ni etagwo Igegania thibitari ya Igegania na gukorwo twina thibitari ino haha ni kurateithia nigetha tukaeheria burden muno hari thibitari ya Igegania iria ringi thiagwo ni twiri imwe nyondo wa urigitani uria uhana thaici at the county ugakorwo hihi ndukinyanirite uria kwagiriire no agikorwo he kindu kia bata na ituracokia ngatho ni kuri thirikari ya itu ya Jubilee ni ikirire muno horo wa universal health coverage na turauga thank you kuri thirikari ya Japan ni undu wa uteithio ucio matuhete. Hihi muheshimiwa no ututaririe hihi thibitari ino ni koragwo ikiheana motungata ma guthaitira andu aria makoretwo makiingiria thiini wa ndawa cia kurebia tukirora ati gicigo giki gia gatagati ni gikoragwo kigumirwo ni thina ucio kwa wingi muno ni horo wa mathibitari ndo iroraga maundu maingi horo wa anake itu aria maragia na thina ndu wa ndawa cia kurebia kuma rehabilitate ni tukoragwo na urigitani wa mirimu itiganite cukari taru ni turakora andu itu aria kuru ni maragia muno na mathina ma cukari na muno ni twari na maternity guku na kahinda-ini gaka ndiriho koguo tukicokagia ngatho tuteithia nigetha tugie na tucokie maternity wing thiini wa this health center. It's very very important tondu ni ugukora toria ngugite hau kabere twina cases nyingi muno cia ciana citu ina disability na ni turai na assessment na tukirwa ni ataramu ni mona kwina disability cases nyingi muno undu uria marahutithania na aciari aitu gukorwo makigira ciana mucie riu ciana ikagia na thina koguo uhoro wa health ni very critical guku gwitu na tuge turi akenu muno ni undu wa support iyo. Hihi tukirikiriria muheshimiwa thirikari nene urugamirire thirikari nene hihi ni muratanya gukorwo mukinyitanira na thibitari ino niguo gukorwo mukigacirithia motungata na makiria macio twagweta ma ndawa cia kurebia ni muratanya hihi gukorwo mukiandandura tabarira iria mwina cio cia kuhurana na ndawa cia kurebia uhoro wa ndawa cia kurebia muno na guku muno kindu kiria gituhinjiririe ni njohi changa ni njui wa niguo itura twitaga makwa na as we speak tukoretwo tukigeria kurua na uhoro wa njohi nginya cia ibango no thina uria twinaguo ni Indonesia youth aitu na ndina proposal ngoretwo ngigeria gutindika muno thiini wa thirikari ya mai ma kurima tondu for me haria njikarite ndina mutongoria njira ya tungiota go solve mathina maitu ma youth aitu na to create sustainable employment kuhitukira kilimo biashara ni uhoro wa urimi na ru project iyo iraumwo kuria magumu ingiheo mai area yothe tondu ni affected muno ni uhoro wa njohi cia ibango kuma magumu guka makuoguo tuhe andu acio project ya mai na twina thoko itu haitagwo ya gatuku na tumithondeke
I can tell you not to hote kuinua. So we are working with the county government. We are also the support kore National Irrigation Board kugerera no thirikari nene ne apiro na kore president witu twendete tuku put project yo igikirwo no korwo milioni 50 for starters ni kuhota kwambiriria neno ni igutura iteithagia andu aitu tondu ni undu umwe kwira andu matige kunyua no ni undu ungi kumaiga busy nigetha mahote gukorwo mena mwihoko uturira-ini wao. Thengio muno mweshimiwa na tukinyitanira na mwiroreri waku wa Inoro TV kumenyithia ati macio nimo maria marathie na mbere kwiyumiria itura-ini riri ria Mang'u thiini wa gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo na dalili ciothe ironania ati mutongoria wa bururi no ndagika o yothe angikorwo agikinyia thiini wa giikaro giki njokie mwaro mwena wa studio niguo thie na mbere na gukuhaririria mohoro mangi megie kiria kirathie na mbere guku ni undu wa mohoro maitu ma thaa 7 na njire mwiroreri wa Inoro TV ndagakorwo agithiora mitambo mwena waku Michael Jenga. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Ani Ngigĩ wĩra mwega mũno mũraruta kũndũ kũu na twacokeria ona mũmbunge wa kũndũ kũu ngatho mũno na mũno hau arĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ndawa cia kũrebia no igua ũndũ ũrĩa mũnene wĩkuo tarũ kũu mwena ũcio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Chang'aa nĩyo ĩrerĩkana ĩkoretwo kero kubwa thĩinĩ wa mwena ũcio wa itũra rĩu na nĩ njohi thĩinĩ wa kundu guku twaragia gikuyu twitaga tuthu Chang'aa kana njohi cia ivango na kuber taru ha he mundu rauga atiriri hai Inoro ni ngeretie muno gutiga kubero na njohi thutha wa thikũ igĩrĩ ni ndiagwo ni mutwe muno na ndahuthira undu ucio ugathira ndari muhonoku na ngaikania gikanitha no ndatigirwo ni mutumia na agithie na mwana ndonire ndatunyo mwihoko akauga nginyarara muno akoria angikatia kubero na njohi atiga thikũ ithatu akario ni mutwe muno hau atigagira ri ni wanyitagwo ni undu tureta withdrawal syndrome na ne utuga mundu angithi kwi mutarani kana mundu addiction professional ri no amuteithiririe uria angika na hiya mu connect na thibitari ngimuhe ndawa iria ciagiriire ahote gukiria matuko macio ahote ku maintain kwaga kuhuthira indi no acokaga kuhuthira ri ni mwiri wake to ni uramenyerete ndawa icio njohi ona kuberwe yo ri ni ta urwaraga waga indo icio koguo riria mwiri wahana ta warwara ri no nginyanagia mwiri ugerie kwi balance in the process ri niguo arwaraga he andu nginya manunuhaga angiuka igwa kuria ni kuremire gukoma ni kuremire maundu maingi akatuika mundu murwaru muno na niho detox yukagira kana uria tugaga medically manage tukama manage hindi yo arafu agacoka agagitwarwo no kuri mathondekagwo tu na makaririo na makahota gutiga koguo na uhoro wa kubero umete ko Triza tondu ni muingi muno kubero umire kwa andu matwikire ithura matao everywhere wathi urona ekiraga indo guku no guthura mata kubero no umire ku dawa no origin yake ikoragwo India na onogirora sachet iyo ya kuberri ikoragwo yandikitwo something to do with import or export? For export only. Koguo oli no guthondeka mathondekaga matihuthagira na undu uria wiho wa ma ni ati uthuthuria ni uhotete kana investigations ni ihotete gu confirm ati dawa iyo to baketu ni ikoragwo yongereirwo fangi na ikongererwo cocaine nikio dawa iyo igakorwo very addictive ati mundu ajia kumihuthira nginya gutiga agakorwo ari thina munene muno na ndagitari nginya ni marauga nginya cancer imwe ici marathondeka tha ici especially oral cancers na cianda rimwe ni irareho ni undu wa uhuthiri wa kubera tondu icio ni dawa ithatu igatukanio hamwe na ungirora nginya market yao target yao muno ikoragwo ari ciana nini na nikio kuona riu mundu angianjia kuhuthira dawa iyo ari munini ukoraga riu ni ahuthira nginya agimara no gakora riu nginya gutiga gwake igakorwo eri problem not unless hagie na intervention na tiho he gugiuka he enforcement ho twedire thigari supply suppression yes tiho me gugiuka riu supply suppression igire niho mabatie ni gukira but riu ungirora ta riu kwina dawa iria iconsideragwo ati nicio problem iria nene indo riu ta cocaine na heroin
icio nicio tariu ungirora ona when it comes to enforcement anti-narcotics police unit ugukora meko focus muno na ndawa icio nene no riu ugakora ici hana tari nyinyi kana ndawa itari na kuria ire icio nicio riu irarehe thina uria munene tondu mwana angianjia kuhuthira kindu ta kuber ukoraga riu ni athi advancete akaingirira riu kindu ta a heroin later in life koguo otoria ngugite tungihota go strengthen uhoro wa supply suppression ndawa cikiage ni ugukora riu ari arwaru ni mekuhota guthondekeka na mahone tondu riu gutigukorwo kwina supply iyo ya ndawa iraingira jamba wena andu aria matiraga na drug andu me mbeca nyingi muno na finally macoka makaingira thĩinĩ wa siasa irugona tare wira wa tuhu marutaga ndikuga ni wira wa tuhu turutaga tondu o uguo turathie na mbere na guthomithia noguo andu marathie mamenyete tondu undu uria wiho wa ma ni ati andu aingi makiingirira ndawa ici matikoragwo makimenya ati haria muico-ini ni ngurwara addiction kana ngatuika mundu wa we dependent na ndawa icio koguo oguo turathi na mbere na kumathomithia na tariu ni twikaga uthuthuria surveys na the last national survey we did ne onanirie actually a reduction in alcohol consumption thĩinĩ wa bũrũri witũ na hĩndĩ ĩyo survey ĩyo twekĩte 2011 na hĩndĩ ĩyo twakoretwo rĩu nĩ hĩndĩ sheria ĩno twĩtaga ya mũtutho kana the Alcoholics Drinks Control Act nĩ hĩndĩ yakoretwo yoka in force unaona hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na very good enforcement koguo nginya gũkĩhana ta andũ manyihanyiha arĩa maranyua njohi nĩ ũndũ wa regulation ya mathaa koguo still enforcement ni undu tukunid ku strengthen ta thirikari nigetha tuhote riu gukiona gains in terms of suppressing the supply Katũigwe tondu kurerikana ati andu aingi aria magomeirwo ni uhuthiri wa ndawa cia ndugugio na unyui wa njohi utari kihariro ni ukorwo wa gatagati ka miaka 17 na miaka 35 wathi na mbere na kwirwo atiri no aria mari ugwatine na ehere muno ni aria a miaka 17 nginya miaka 27 aria mahuthagira vagi gutanuka muguka kugucia vagi etagwo kubel na thigara turi hau ri amwe aria mahuthite ndawa ici na makaremwo kwiruta mutondo-ini ucio muno matwaritwo cikaro nyingi ta gwaku kugeria kumathaitira na kugeria gwikorwo makimacokia raini reke tuthikiririe anake kuma Kiambu uria marauga mena mundu gwitwo Gikunga Inoro Kimuri rucini twi guku thiini wa mucii wa gutangira aria makoretwo magwite ndia-ini ya gukorwo mahuthirite either ndawa cia kurebia ona kana magakorwo magithambira rũĩ-inĩ rwa njohi rutari githimi mwico makaremwo ni kwiruta kuona koguo thiini wa mucii uyu wa Ahadi Treatment Center uri thiini wa itura ria Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu kuria anake ingi ona iritu makoretwo mahetwo uikaro niguo gutigirirwo ni macokia muturire wao wa muturire wa kawaida ndina uri rugamirire treatment center no tago Grigori Muciri wi mwega rucini ni kwega muno tatwire atiriri mucii uyu maita maingi ni ati akoragwo gika mucii twawambiriirie ni undu wa kuona uri andu mena thina muingi aria makoretwo makinyua njohi na ndawa cia kurebia magoka magakinya handu makaremwo kwiruta ho no ithu tugiuka nigetha tukorwo tukimateithĩrĩria kwiruta tondu aingi ni makorwo makirira kiria giatumire maingirire no gakorwo kwiruta ni thina mutheri andu aingi aria maingirire thiini wa njohi na ndawa cia kurebia ni miaka kuma 17 nginya miaka 36 acio nio mehirwo muno no na ku no urathi ugakora kwina andu a miaka 40 na nginya 50 nginya 60 majority ona ya andu aria twina mahinda-ini maya ni ciana cia university ona skills cia life skills tumatrainaga maundu ta communication maundu ta management ya bia na maundu ta stress and stress management ni tukona kindu gitagwo individual counseling haria mundu akaheo counselor wake uria kumucancel ni undu wa maundu twitaga underlying issues ni tukona uhoro wa family therapy kuria twitaga family tukamathomithia tukameka counseling ni ndawa iriku manakiria muno irahuthirwo riu ni mbeũ njithi thiku ici na institutions ta ici cianyu ri thirikari ni iramuteithia gutigirira ati ni irathaitira mbeũ njithi aria magwite mutego-ini ucio okay ndawa iria nyingi cirakorwo cigitumika mahinda-ini ma bũrũri-inĩ ni urakora kwina uhoro wa kubel kwina uhoro wa baki cia maniuru na ingi ciratanukwo ni ugukora bangi iku ni iranyuo muno
njohi na mĩgũka na mĩra icio nĩcio iria ciratumĩka mũno no wacoka ningĩ ũkona kwĩna ingĩ cianjĩtie kwĩyumĩria na nĩcio ndawa iria cia thibitarĩ cia prescription wakora kwĩ ndawa iria tũthondekaga tũrigitaga kana ciĩtagwo antipsychotics nĩ cirahũthĩrwo nacio mũno nĩ andũ anini ningĩ arĩa mangĩhũrana na ndawa cia kũrebia na cihote kũhuka no thirikari no magondereire mũno wĩra-inĩ wao nao mangĩũkĩra tarũ thirikari uge ndawa cia kũrebia nĩ kũnina thĩinĩ wa bũrũri no ihote kũnina angĩkorwo ndĩkũnina ihote kũhe support andũ maingĩre thĩinĩ wa rehabilitations nĩgetha makorwo magĩthondekwo na mĩtũrĩre yagĩre nĩ thank you mũno ũcio nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ wa Ahadi Treatment Center ũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki nyingĩ mũno Charles Gĩkunga nĩ wĩra mwega mũraruta no igua andũ nona mbeũ njĩthĩ ũrĩa maringĩ kũndũ kũu na kwĩna ũhoro ũcio wa vagi kuber na njohi ici ngũcia nĩcio nyamũ iria igũmĩire andũ kũu mũno Morning Derito Njenga mũkũrũ-inĩ itũra rĩtagwo Maganjo andũ ethĩ nĩ marahũthĩra ndawa vagi mũno nginya makagũrũka akauga kũu kũrahũthĩrwo ndawa nĩ cia kũrebia no mũno marahũthĩra vagi nginya anake a mwena ũcio makagũrũka Susan kwĩna mwĩhoko tũtigiwa gũtirĩ nĩ atĩrĩrĩ ngora matũra maingĩ ona ũtongoria wa gĩũteti nĩ ũgeragia kweheria maũndũ maya no ngĩrora arugi arĩa nene a njohi icio megĩkũyũ-inĩ distributors megĩkũyũ-inĩ arĩa maranyua magakua arĩa maroka gwaku nĩ njohi 100% nĩ agĩkũyũ gathina nĩ karĩkũ aca ti 100% ũrĩ ndũcagũraga ka wĩu kana wĩu ndũcagũraga religion ndũcagũraga ka mwĩmbia kwanyu ka mũtirĩ ndũcagũraga ũciarĩtwo locality ĩrĩkũ ũrĩu affectaga andũ othe gwakũrũgwo ka jaji nĩ gũkaga nginya CEO nginya managers nginya andũ othe koguo ũrĩu ũkataga cross gũkaga nginya atumia nginya andũ meka supposedly mekanitha-inĩ mũno ngoragwo David Radeko njeka ũhoro wĩgiĩ addiction nyonaga tarĩ attitude change atĩ mũndũ agũka gwaku ũmũthondeke na mĩeri ĩyo ĩtatũ wa gweta no mwene angĩkorwo ndarenda gũtiga ũko ũkĩruta wĩra wa tũhũ ugatĩrĩ tarĩu aya mandĩkĩra Njenga haha rĩ maroiga nĩ tũgeretie gũtiga tũkaremwo ũcio ena wendi wa kũgeria ona acio makoragwo mena thĩna ũcio no makarigwo gũtiga atĩa tondũ nĩoĩ nĩ mũrwaru nĩarona maũndũ marĩa areka ti mega nĩarona ũrĩa rĩu mũciĩ ũthũkire na tũroiga mũrĩu ũmwe arwaragia family yothe angĩkorwo kwanyu mwĩna mũrĩu ũmwe ũrwarĩte inyuo gwĩtuĩkaga nĩ makenaga magĩthĩnia andũ a mũciĩ makenaga ũngĩikara nao wega no mahe nafasi magũtarĩrie makorwo makĩigua ũru mũno na rĩrĩa mũrĩu arakũruma arenda ũigue ũru ũrĩa we araigua nĩguo akoragwo akĩgeria tondũ nĩ ndĩraigua ũru mũno rĩ ndĩrenda ũigue ruo rũu rwakwa nĩgetha wĩke ũndũ about it no rĩu unless ũgĩe na time ũyũ mwarie nake erewe na oige nĩ manini ndĩrenda gũtiga majority ona arĩa marandĩka ndanageria ngaremwo ndĩrenda gũtiga ngaremwo ti rĩmwe ti merĩ ti matatũ koguo ũroiga aingĩ makoragwo makĩenda gũtiga tondũ wanyuanga mũndũ nĩ akinyaga mũico na ikĩiguaga mũndũ nĩ eyũraga nduĩka wanaigua mũrĩigua akĩyũraga atuĩkaga suicidal na he ũndũ mwoiga anake acio mũroiga kũu mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ atĩ nĩ maragũrũka mũrimũ ũcio twĩtaga drug induced psychosis ararwara tondũ nĩ ahũthĩrĩte ndawa cia kũrebia ko ndahũthĩrĩte ndangĩrwara mũrimũ ũcio ithuĩ tondũ ũguo Teresia aroiga rĩ nĩ tũthomeire mũno no rũkĩru ũhoro ũrĩu rĩ nĩ tũkinyĩte handũ tũkatiga gũtuĩka radical tawe tũkamenya atĩ nĩma andũ aingĩ na mehoto makĩrĩho na nĩ mathondeketwo na makahota gũtiga rĩ nĩ kanya kau magire ka mũndũ wa kũmanyita kũmonia njĩra kũmonia bado nĩ tũkwendete kũmonia bado he ũndũ ũngĩka ũtige koguo ndikivaga ũrenda matũnio nĩguo maigue ti gũtũnio ithuĩ nĩ gĩthomo tũthomithanagia na tũgathondeka mũndũ ũyũ nĩgetha ahone ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũrwaru cukari kana hypertension rĩ he ũrĩa ũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ ũkerwo no ũbuate kana wage gũbuata mũrĩiguaga gwitũ kũrĩ ũrĩa tũmũthomithagia no aingĩ ũguo ndĩrakwa makorwo na ruo rũu ndĩraiga rwa ngoro na mahota kũndiri na maũndũ macio na mahota kũndiri na maũndũ marĩa mamathiũrũrũkĩirie na ndirĩ ndona mũrĩu mũkĩgu up to now makorwo marĩ ũgĩ mũno ma understand ũndũ ũcio nĩ mahonaga
na tugaga murimu wao ni kumanage manageagwo to haria gathie anywe njohi murimu uri ucokaga wothe koguo no muhaka avoid kindu giothe tureta psychoactive kindu giothe gigukiria hakiri cia harĩ rehab njũĩ Njenga arĩkia gwĩkwo detox thikũ 14 coka agatemwo haho agekĩrwo ndawa ona angĩona ciũthi Njenga kana thigara kana kĩ ũhoro ũcio ũgathira kanyamu kau no ka njohi tu njohi tu gathondekaga gatithondekaga bangi gatithondekaga mbaki gathondekaga njohi no njohi tu craving ya njohi craving kunyota kwa njohi kunyota kwa njohi naltrexone implant koguo igekĩrwo mwĩrĩ koguo ndawa ĩyo ka implant ni kauri nĩyo ĩra regulate craving cia njohi hĩndĩ ĩyo ke mwĩrĩ-inĩ wake gĩikara ihinda rĩigana atĩa gĩikara ihinda rĩigana atĩa gĩikaraga thikũ mĩrongo I think 6 weeks nĩ ta mĩrongo 45 kuma hĩndĩ ĩyo ĩkanina hinya riu no magathiaga karutwo karutwo tiko gaiki kaheagwo wekĩrwo kanyamu kau rĩ nĩ ũheagwo nyamu gĩthomo koragwo gĩthiĩ koguo ti kanyamu ona kanyamu ke mwĩrĩ rĩ no mũhaka ũthiĩ na mbere na counseling no mũhaka ũthiĩ na mbere na gĩthomo no mũhaka ũthiĩ na mbere na skills na mĩcenjerie ya mĩikarĩre koguo gakarakuheo ndagĩka-inĩ icio atĩ rĩrĩa wanyua njohi nĩ ũgũtahĩka waigua kũnyota gũtiũta kũu gũtirĩ koguo ũgathomithio hĩndĩ ĩyo koguo rĩrĩa karĩrutwo rĩ akorwo mandiri maya mangĩthomithio angĩkorwo ndwathomithirio no ũkũnyua ta twĩrĩ atĩrĩrĩ Teresia ũngĩrora maruga ma Mũgĩkũyũ rĩ one nĩ ngwenda ũtwĩre the new system of education ũhoro wa ulevi na drugs and drug abuse muciĩkĩrĩte atĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ the new curriculum system ya twĩnayo tũngĩrora Njenga ona korwo Susan nĩ ndanetĩkĩra atĩ nĩ Agĩkũyũ aingĩ mathiaga kuo rĩ nĩ andũ othe ũngĩrora maruga ma Mũgĩkũyũ mĩakĩre ya manyũmba ũrĩa tũraka njohi is thĩinĩ wa center ũhoro ũcio Njenga birthday ya mwana ũkerwo rĩu athuri nĩ mũkĩũĩ nĩ ha kana ka mwaka harĩa nĩho athuri mena gĩtumbo mena kĩrungo birthday ya Njenga twĩtĩra kana njohi na gũtira makania kana ya mũirĩtu kana yake nĩwonaga mbica imwe magĩtũhũrĩra Facebook njohi Njenga culture ya Mũgĩkũyũ ũramĩona ta tanakanda hihi na ũrakeria Gĩkũyũ Agĩkũyũ nĩ mekũninwo nĩ njohi reke njuge nĩma Gĩkũyũ-inĩ kwĩna thĩna tondũ tarĩu ona ũthuthuria ũyũ tũrarutire juzi wa primary schools there is a survey we did in primary schools na tũramakire mũno na ithuĩ tondũ tũrokire kũdiscover atĩ ciana as young as 4 years nĩ marahota kũ access ndawa cia kũrebia mũno njohi na ĩrauma kwao mũciĩ nyũmba tondũ rĩrĩa Njenga watũma mwana waku akũrutĩre kĩrĩa ũnyuaga fridge rĩ rĩrĩa ũtagakorwo kuo rũciũ noguo nake ageka koguo nĩ tũrathomithio na aciari atĩ ũhoro wa kũiga njohi nyũmba kana ona ndawa ici ingĩ cia kũrebia tarĩu kũmatũma thigara na kĩkĩ hau noho mwana ũcio arathomera tondũ mwana oĩ kĩrĩa mũciari wake areka nĩ kĩndũ kĩega koguo rũciũ rĩ angĩkanyuo nake rĩ na twanaigua stories cia andũ manjirie kũnyua njohi nĩ gũkorwo akundirio nĩ baba wao kana nĩ guka wao maruga-inĩ rĩu ta mau ũrauga nĩ ya mwana koguo nake agakundio ũgakora ciana rĩu nĩ cianjia kũnyua njohi ũguo nĩ gũkorwo culture itũ nĩ ĩtĩkĩrĩte ũhoro wa njohi no rĩu ndĩritũ no ngĩrora hau kabere ũrĩa culture kana mĩĩkĩre ya Ũgĩkũyũ ũrĩa gwathiaga rĩ njohi ndĩanyuagwo nĩ andũ othe no rĩu thikũ ici njohi ĩranyuo nginya nĩ ciana tondũ nawe nĩ ũgũgĩkundia waku njohi atĩ kana gathiĩ Njenga kũrũga rĩu mũtikĩrĩ na mũndũ waku ndũrakĩmũinia gĩcandi kana nako goka rĩ gakunda gacoka gakora koguo na culture itũ koguo na culture itũ nĩ ĩra encourage ũhoro ũyũ wa njohi and I pray and hope atĩ rĩu nĩ tũkwanjia gũcenjia culture ĩyo atĩ onakorwo no gũrĩkĩnyuagwo nĩ arĩa magĩtĩkĩrĩtio nĩ kũnyuo magakĩnyua handũ ciana itarakĩona kana gũgagĩkorwo in a different setting na rĩu no ngorwo ndahĩtia mũno angĩkorwo ndigũshare namba ĩno tũkoragwo nayo tanakanda nĩ tũrutaga ũtarani kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ
tondu tutingihota gukinyira a Kenya othe na matara yani counseling one on one no ni tuli namba ya thimu namba yo ni 1192 kana 1192 namba yo ungihura witurukana ni gutukinyira uhure wi Kisumu ni gutukinyira na kuhitukira namba yo ni tutaraga andu na tukamaonereria kana kuma irira kuria rehabilitation centers ire na undu ungi naguo tureka as an authority nigetha tuhote ku make treatment affordable ni tura support county governments kuajia initiatives cia treatment tondu o county ingigia na kituo kia rehabilitation day at least ni tuku make treatment iko affordable juzi our CS Matiangi ne arari Mombasa na kurajio kituo kuria Miritini kia rehabilitation kia andu aria magumirwo ni ndawa cia kurebia koguo tungihota gu concert efforts ici na stakeholders na andu aria angi othe no tuhote kuona ati Akenya aria marabatara treatment ni mahota ku access services icio na ni mahota gukiona treatment nderito he undu uria ukugite horo wa mundu gukorwo aterutĩire guthie kurigitwo Undu uria riu nie na Susan toy ni ati one of the principles of addiction treatment yugaga atiriri treatment does not have to be voluntary to be successful kogo toginya mundu erutire muno hwana mekwa kwe hindi ungirora ndirito wone atiriri mundu ni gukua tondu riri ndari no menyo ucio wa kuona atiriri ndi murwaru ni vatarite guthie kurigitwo koguo as a family kana as a community ri mukoya mundu ucio mukamutwara for treatment na 90% ya andu aria me ituo-ini cia treatment matithiete kuu ni kwiyendera no ta families kugeria kuona ati mundu uyu ni atangikirwo atanakua tondu ni mani andu aingi muno marakua through addiction Taketo kuria atiriri tugithi gutiri hari andu aria othe mokaga kwa Susan magathie Jomek kwa muruti kuri recovery percentage ikoragwo igana ate itone mukiri uria icio auga muri mwikita accreditation aria moka kwa uri ni igana mahonaga again the truth of the matter is ni ati addiction ti murimu uhonagwo 100% ni murimu manageable o to manageaga diabetes na high blood pressure it is the same spirit that we treat addiction nikio mundu etagwo am recovering alcoholic mundu na atanyuite njohi ndirito miaka 10 agithie kuria riu macamanagia introducaga akauga atiriri I am so and so I am a recovering alcoholic nikigira tumayeite uguo ni tondu ena omenyo ucio atiriria angihutiriria ngirathi iyo ringi ni acoka kuria aumire koguo the fact that ni mara recognize de murwaru gigateithia mundu ucio ku avoid triggers kana maundu maria mangituma ashokere because the truth of the matter is addiction is a relapsing disease na koguo mundu ucio aikaraga yawe ya hindi ciothe ya maundu maria mothe mangituma ashokerere unyui wa njohi kana uhuthiri wa ndawa cia kulevya. Asante. Sokera na beo ringi na rua na beo tura heana counseling nayo through ne 1192 kana 1192. Is it a toll free number? It is a toll free number na ungihura ni ukuhota kwaririo ni mutarani koguo mundu othe ukuhura 1192 ndekuriha ndekuchargewo ukihuthira network ya Safaricom na Telcom. Yes. Asante sana. Tukirikia alidia undu wigie njohi na undu wigie drugs na ndawa ciothe cia kurebia ni murimu turanya ni murimu na kaingi andu aria matakoragwo makimenya ni murimu ri ni aria marigiceirie nyina ithe brother ciake na aria angi uria unyuaga njohi ona thomete agathomera mite iguru ucio niwe wiragwo agacimbe itira ucio niwe uragio kana ni ambire hama niguo ayangi moke meikare ku thiini ucio niwe uragio ngocieko no ayange makarigano atiriri mundu ni kurwara emurwaru tariri acio a nyina wao a baba wao a muru wa nyina na mwaro wa nyina ndirenda kumwira moni wa Inoro TV murimu wa njohi ni murimu tori ungi na ni murimu thondekagwo na mundu ucio akoragwo emurwaru ungimu support no mutware kundu ta elewa ulevi kana na beo mwaheo haha ni kuonekanira kuria guteithikira na he kindu kimwe twendete muno ni twendete confidentiality muno kaigi tutiendaga ku expose arwaru aitu kana kumonania hadharani ni undu wa murimu ucio makoragwo naguo ni tugeragia muno kuma protect na nie namba yakwa ikoragwo 0724 730 117 na noyo ya WhatsApp
ke 0724 730-117 koguo wabici citũ ithuĩ ciĩ Limuru town hau Shirika ke unit second floor na wabici itũ ĩtagwo Elewa Ulevi koguo tũrenda andũ ma understand ũrĩu na ũrĩu to wa njohi ũrĩu nĩ kũrĩ ũrĩu wa kubera nĩ kũrĩ ũrĩu wa tobacco wa bangi nĩ kũrĩ ũrĩu wa bangi wa mĩra na ũrĩu wa mĩra na in fact thikũ ici kwĩna ici tũreta non chemical addictions kĩndũ ta gambling ciũthi ona icio nĩ nyamũ irehete thĩna mũno tondũ nĩ anake aingĩ mareyũraga nĩ gũkorwo nĩ mothire mbeca ciarĩ cia wĩra toba wĩra wake kana cia cukuru ugakora rĩu mũndũ ũcio nĩ ate mwĩhoko na nĩ ayũraga ũguo that is a new entrant in the field of addiction, the non-chemical addictions koguo rĩrĩa Susan maratreat rĩu addiction ya njohi na thigara na kĩrĩa kĩngĩ no mararora addictions icio ingĩ non-chemical asante ndero tũrekerie hau mũthuri ti Julius gĩthiri arĩ ho no chairman wa Nakada nĩ tũkũmũcaria nake okay akorwo hamwe na ithuĩ one of these days asante sana jambo hayo tũrekerie hau thank you to mana Susan gĩtau tũcokia ngatho ningĩ tuma na Teresia wa Maitha Mwangi makũrĩa Nakada na hwainĩ tũkorwo twĩna njenga hamwe na professor kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Okera thĩinĩ wa radio ya Inoro tũkwambĩrĩria na ithagumia thaburi 27 kamwari ka 11 kauga yonagĩrĩria njĩra yaku mwathani na ongeragĩria njĩra ĩrĩa ĩtarĩ na ũgwati tondũ thũ ciakwa nĩ nyingĩ mũgena na ihinda rĩega twĩnambere kũhanda mĩtĩ tũkwaitia na mũthuri wĩtagwo Simon Gitau Ngugi nĩwe deputy director region ya kũrĩa Mount Kenya Formcast marĩkĩtie kũhanda mĩtĩ makĩria ma 100,000 koguo nĩ tũkwĩra andũ ũhoro wa kũhanda mĩtĩ njenga maĩ macio ngĩrora kũrĩa mwena wa Murang'a tondũ matirahanda ningĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mũri wa itu mahande mĩtĩ asante hwainĩ ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ndĩrĩ o haha studio ĩno hwainĩ ũmũthĩ tukimurehera tabarira ya Ndurumeni kuma thaa 3 cia hwainĩ tũkorwo na wangeci wa Mũriũki twambe tumuhe mohoro tucoke tukorwo tugĩikara thĩ na mũthuri mũĩ mũno ũgwĩtwo Muratha David Murathe nĩwe tũgũkorwo nake hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria na kũrunga cia bũrũri na kũrania ciũria ndikĩru bũrũri wĩ ha ũkinyĩte ha na ũrorete kũ tucemanie hwainĩ kuma thaa 3 cia hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni gũtindie thayũ mũngĩrorema gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.